Mwingi rotu magira varavara ya kutu usiku dhiki ya nyaga. Nunege nete ni kire marauga mitino yongere kete muno. Nundu wago kuro varavara ya noetonde kete na itengo. Makiali ya Nambugi TV serariri ya ture ya muanya. Ekali ya ni maugite varavara ya noere ya agiriru kwa ambiri ya muakomu uvito kete. Runi ambiri reti vuvea mutongiru wa vuru kuire kana nogu seragi sigole keu. Na waugo medanya minini vuvea kiadhiki ugo terua. Wira wayo noro kamete. Barabara eno ina mathina maingi muno na ina accident nyingi muno ikite aba iretete accident si andu mabikibiki ngari accident na andu barabara eno yarutie kuthondekwo ina kindu 1 year mwari mwako mwe na kindu mieri tetha tuguo no barabara eno kumanje kuthondekwo itimba yathira yanje ithondekwo na season ni tambura yani ekathondekwo tambura ta season Waiga president ni anoka guku e makanje kuthondeka barabara manje kuthondeka barabara e tarue maigete president ni anoka no manje wiro riko na no manje kuruta wiro uyu manje kuruta wiro uyu president maigwa ni aro president ya ratira ugona maragita mama ni masoki na ko matewera marareta maragita ya president yago arauka na barabara ino yaku makutu sikuthikia nyaga ni ndoku muno tondu andu mathiga makieraga na ngari yani ni marimare meku no tugire ara marathondeka masenjwe tuvewe mangi tondu ni matunogetie ni kumeterera haya jireno ya kuma Jackson ya Kenya ya kutus kuthie kianyaga ni koletu na mathina mengi muno tondu ni koletu nginye gitandu na riu ya uru ara uya no urako ni njire ra thondekwa na to augwe ni tukuvanda marigo ndathingava na wetu Joseph ndathia kauga tumutigarie rimarimwe ona kiavande marigo make riu kuratuikire uru no urako yamba yathonde kwa bandu banini riwa ne atigire yuda mithenya ithatu tondu uru no urateire kwa guange atuka muthenya gatuka ringi ni ria kabuta butu ringi barabara no ya Kenya ga ni mitumagira muno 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 ni barabara ira tuva mathina mengi kuringana ore ikarite ni tondu actually wana nginya mundu ena ngari yake personal no ore mwene kumitumira wega tondu ore barabara ithukite Hekali ya runi mavoete thirikali ya kaunti ya guku isenje makontrakta ale marathondeka barabara eno nigu kurete ale makamirikia nevenya ndingi uga thirikari ingire maundu aya ma barabara riku ino tondu tariwe ni urarora mundu kira mundu mweine mwei nino njugire mundu ya araruta wira uyu kontrakta uyu ni mwei araruta wira bingo ara araigua ni kakuguki gukitwe Thirikari nĩ ĩgeria ĩroria maũndũ mama mũno ĩgeria kwĩngĩra ũndũ ũyũ mathewe mũkana wa nĩ kuma rĩ magatiga kũmĩthondeka rĩ kaa makarĩkia rĩ tondũ watuĩ tũtirona ũrĩa mareka gũkũ kũrĩa mambĩrie kũrĩma gũkũ ndere cia njĩra kwĩna ria nĩ kwamerie rĩu aba ĩco mũthenya wĩngĩ maraũkire kumbũrania rĩngĩ o kũrĩa mathikĩte rĩngĩ nĩ kũmagoka kũthikũrania rĩngĩ na tarĩu to mũthea ndiramona no ndũraumaigĩte njĩrarĩ so no atũ request arĩa marathondeka either ma withdraw the contract tuve andu wenge tondu mbia cia thirikani cia tutua na inchi na akorwo ti uguo mari ki barabara with immediate effect tondu barabara ino ni ratugia na barabara ino ni kuite andu arengi na nene etura riri koguo it is a shame ni aibu ni no barabara teno utika kado na kwa president ya tuka no ari atikano uka ngiri votera Mbugi TV kuma Kutus mbeta kwa Wilson Mogo.